mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
akinya iguru tugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya iguru nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona Mwathani mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Theophilus TV, Murata wa Ngai. mao makirwo marutirwo ngui iria ciigitwo Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Ni ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ngakorwo na hinya wa Ngai witu na ngakorwo ndeithĩtio ni Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wĩ igũrũ muno
na ngakwĩra karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na niĩ ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ithaa rĩrĩ ndagĩka-inĩ ĩno. Mwathani arogocwo. Gaka nĩko kahinda karĩa Ngai atũhe, ũyũ nĩguo mweke ũrĩa Ngai atũhe. Maya nĩmo mathaa marĩa Ngai atwĩhokera, tũmwĩre nĩ agĩrĩire, tũmũcokerie ngatho, tũmwambararie, tũmũtĩithie na tũmũkumie. Rekei tũtherie gĩikaro nĩgetha tũthiĩ na mbere na twĩre Ngai nĩ wega. Nĩ ndakwambararia mũrĩithi mwega, mũrĩithi ũrĩ tha. Mathaa maya nĩ maku, nĩwe twehokera. Twahoya gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe Ngai. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona nĩ ũrĩ ũhotani mũnene. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ thengio nĩ tondũ wa mahinda maya watũhe, nĩ thengio nĩ tondũ wa mweke ũyũ watũhe, nĩ tondũ korwo nĩ mũbango wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame tũtingĩarahũkire, tũtingĩakinyanĩrie haha, ona korwo nĩ mũbango wa ndaimono tũtingĩroiga Jesu nĩ Mwathani, tũikarĩire gĩtĩ gĩkĩ, tũrĩ mawabici-inĩ na tũrĩ mĩciĩ-inĩ na tũrĩ mawĩra-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya, na nĩ njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndekera mawĩhia na mawaganu makwa, ririkana ndĩ mũndũ wa kũmbanĩria na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndĩ wĩra wa moko maku, ona ndigaine gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa meciria mathũku, nĩ tondũ wa ngoro gũthugunda maũndũ moru, ona nĩ tondũ wa hekarũ ĩno yaku kwaga gũgũkenia. No nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ndagũthaitha ũthambie na ũtherie na ũnjiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa ũhoti waku na ũndongoria rĩwe. Ndanehoka andũ makabacania ngoro ĩno, ndanakwĩhoka ũkamĩtirĩrĩra na ũkamĩnyitĩrĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩwe ndehokera maũndũ makwa mothe, nĩwe ndehokera ũtũũro wakwa wothe. Ndakũhoya ũhe security ĩrĩa yagĩrĩire, ũhe athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi security ĩrĩa yagĩrĩire, ĩrĩa yumanaga na kũrũwe. Roho wa ikuũ Mwathani, nĩ ndeganĩte na premature death, nĩ ndeganĩte na ikuũ cia kuma gwa Saitani, nĩ ndeganĩte na ikuũ ibangĩtwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngehoka hinya na ũnene waku Mwathani, ngakwĩhoka na ngagũtĩĩa Mwathani. Premature death nĩ tũmĩkararĩtie, ngamĩkararia kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ngakwĩhoka nĩ tondũ wĩ Ngai, ngakwambararia tu nĩ tondũ wĩ Ngai. Rathima wĩra wa moko maitũ Mwathani, rathima mĩkĩre itũ ya maũndũ, ona muonere witũ wa maũndũ. Jehova, he gũtaũkwo na ũhe gũkũmenya mũno, na ũhe andũ aya ũũgĩ na ũmenyo na gũgũtaũkwo mũno, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho. Ndeithia Mwathani, tũkĩaria kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, hũthia rũrĩmĩ rwakwa, hũthia mũiguĩre na mwarĩrie wa andũ aku, nĩgetha Jesu kĩgongona gĩtheru tũkwambararie na tũkũtĩithie ihinda-inĩ rĩrĩ na ithaa rĩrĩ. Twatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya gatũrũme, twakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ ũrĩ mũthenya wa Tuesday, mathaa-inĩ ma rũcinĩ. Jehova, watwĩhokera mũthenya ũyũ nĩ ũndũ wa gũtwenda, na ithuĩ reke Ngai tũkwambararirie. Tũthererie gĩikaro gĩkĩ, tũthererie kĩgongona gĩkĩ. Jehova, thereria wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo wa kũruta wĩra ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ njũĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mahĩtia nĩ monekaga maingĩ nĩ tondũ nĩ andũ marutaga, no rĩrĩa ũraruta wĩra Jehova, maũndũ mothe nĩ magacĩraga na magathiĩ wega. Eheria ũmũndũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, eheria ũmwĩrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, ũhande wĩra waku nĩ tondũ nĩwe ũwambĩrĩirie. Ngai kĩgongona kĩa roho wa kwĩenda, roho wa kwĩyambararia, roho wa kwĩonania, ũthengie thĩinĩ wakwa, ũhe Roho Mũtheru, roho ũrĩa wĩnyihagia, roho ũrĩa ũrutanaga, na roho ũrĩa ũguũragia maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ wikendi ĩyo, ũgatũmenyerera, ũgatũgitĩra nĩ tondũ wa hinya waku. Jehova, nĩ ũtũrĩithĩtie, Jehova nĩ ũtũmenyereire, Jehova nĩ ũtũhotanĩire. Wĩhokeku waku nĩ wonekanĩte, tha ciaku nĩ cionekanĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndeiga harĩ we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngĩenda kũrutwo na kũrĩithio nĩwe, ngĩenda kũmenyererwo nĩwe Ngai wa igũrũ. Rathima arĩa othe me mawĩra-inĩ, rathima arĩa othe me biacara-inĩ, rathima arĩa othe matarĩ na mawĩra Mwathani, ũtuĩke Ngai wao, ũmarathime na wĩra
na nigetha ũrathime wĩra wa moko mao, mahe Ngai gũkirĩrĩria ona gũgweterera. Rathima biacara iria iguĩte ciarahũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rathima andũ arĩa morĩtwo nĩ hinya, ngoro ici ciĩkĩre hinya Mwathani. Rathima arĩa matarĩ na thayũ, Jehova rekereria thayũ. Ngai kũrĩa gũtarĩ na gĩkeno handa gĩkeno, kũrĩa kũrĩ na ngũĩ nene rekereria thayũ no nine ngũĩ ĩno nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani. Ndeiga moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, ngĩkwĩra ũhotanĩre kanitha waku, ngĩkwĩra ũhotanĩre andũ aku, na ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ nigetha tũkorwo twĩho mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Watwarana na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, watwarana na ithuĩ mahinda maya, no tũgũkena na tũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Ndaimono itingĩenda tũgomane ũmũthĩ, ona itiendaga tũgomane mahoya ma rũcinĩ. Jehova Ngai no nĩ ũtũhotanagĩra, ũkaringaringa mũndũ, ũkarahũra mũndũ. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, nĩ kũroka ũrokaga rũcinĩ tene kũringaringa mũndũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũringaringa, nĩ thengiũ nĩ gũtũrahũra, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona gĩtheru. Nĩ kũrĩ andũ arĩa metuaga ariũ na arĩ na ithe witũ na tio, matingĩenda twarahũke, matingĩenda tuge Jesũ nĩ Mwathani, matingĩenda twambararie Ngai. Nĩ kũrĩ angĩ mendaga gũkorwo no Mwathani Jehova na tũrĩ onao rũgendo-inĩ. Ngai ithuĩ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ wĩra mũingĩ ũrutĩte kũgerera-inĩ andũ-inĩ aingĩ. Mwathani roteo no rokumio. Nĩ kũrĩ angĩ meriragĩria kũng'aũrania wĩra ũyũ, nĩ kũrĩ angĩ meriragĩria kũũgũithia nigetha monekane arĩo, no tondũ wĩ Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndehitha harĩwe Jesũ kĩgongona gĩtheru, ngĩkwĩra niĩ ndĩ haha ngũtĩithie na ngwambararie, na ndiĩkaga o maũndũ mega moiki. Ngai wakwa Mwathani wakwa thambagia na ũgatheria na ũkanjohera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndahera mawĩhia na mawaganu mao. Jehova tumaririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, turirikane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ, tuohere tu nĩ tondũ wĩ Ngai witũ. We nĩwe twendete na nĩwe tũgũtũra twambararĩtie. Rũa na arĩa mararũa na ithuĩ, gariũrana na arĩa maragariũrana na ithuĩ. Arĩa mabangĩte thabarĩ Mwathani hũthia thabarĩ ciao, arĩa marathiĩ mabũrũri ma nanja twarana hamwe nao, na arĩa maroka kuma mabũrũri ma nanja Jehova hũthia thabarĩ ciao. Arĩa mathiĩte na magakinya ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama makinyĩte bũrũri-inĩ ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Arĩa moimagarĩte magathiĩ mabũrũri matiganĩte ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Arĩa moimagarĩte me bũrũri-inĩ wa Kenya makoima kaunti ĩno magathiĩ kaunti ĩrĩa ĩngĩ, Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Nĩ thengiũ Mwathani, nĩ thayũ ũrĩa ũrekereirie bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ thengiũ nĩ gĩkeno kĩrĩa ũgũtũhe, nĩ thengiũ nĩ umithio ũrĩa ũkuonekana thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria thayũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Nĩ bũrũri twendete, nĩ bũrũri wĩ hinya na nĩ bũrũri wĩ kĩgongona gĩaku. Ngai tũhe thayũ, no tũhe Ngai kĩgongona kĩama mwĩhoko mũnene igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe marĩ mbere itũ. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Jesũ kĩgongona gĩtheru. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku kĩgongona gĩa ũthingu. Jesũ kĩgongona kĩama, kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũtoranagia mbara tũtoranĩrie, na twaiga bũrũri ũyũ moko-inĩ maku. Twanengerana atongoria aitũ moko-inĩ maku. Jehova Ngai maririkane no marĩithie no mamenyerere. Nĩ mageragĩra ruo-inĩ, makagerera mĩaki-inĩ. Jehova no nĩ mahotanagĩra. Heana thayũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona ũmahũthĩrie ũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo. Mahũthĩrie wĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nao makwĩhoke na magwĩtigĩre, matũre makwambararĩtie nĩ tondũ wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie Ngai kĩgongona gĩtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ thayũ, ũrekagĩrĩria kũrĩ andũ aku nĩguo twetereire. Ndungata ici ciaku ikiumagara na ikĩhũndũka, ndamaiga moko-inĩ maku Mwathani. Tũkiumagara gũthiĩ mawĩra-inĩ matiganĩte, tũkiumagara gũthiĩ ũtungata-inĩ ũtiganĩte. Jehova tũtongoria rĩwe, ndetie security yaku, ndetie ũgitĩri waku, ũtũmenyerere Ngai, no tũrĩithie maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda, ũyũ nĩguo mũthenya, maya nĩmo mathaa marĩa Ngai witũ atwamũrĩire
nigetha tuge Jesu nĩ mwathani na nĩ tuthiĩte wega na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Tũnyitanagĩra nawe kuma Tuesday rũcinĩ na hwainĩ, Wednesday rũcinĩ na hwainĩ, Thursday rũcinĩ na hwainĩ, na roho no tũnyitanagĩra nawe Friday rũcinĩ na hwainĩ. No gwakorwo arĩ Friday ya mahoya ma mweri, Ngai witũ agatũteithia hĩndĩ ĩyo naguo tũkahurũka, tũgakorwo tũnyitanĩire mũno ithuothe kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ na tũgetĩkia Ngai mũno maũndũ-inĩ mothe. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai nĩ wagaga thĩinĩ wa mũndũ. Ithuothe nĩ twĩtĩkagĩrei kũhera mehia na mawaganu maitũ, nigetha Ngai witũ agatwarana hamwe na ithuĩ na Ngai witũ agatũhotanĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ithuothe rekei twambararie rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa watwĩtire na tũthathaie rĩtwa rĩa Ngai ũyũ. Na twĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ithuothe tũkahoya, tũkoria thayũ, tũkoria gĩkeno kĩa Ngai. Na mũthenya wa Sunday nĩ twahoire mũno mũno kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ, na tũkĩra Ngai witũ atwehererie mĩgomo ithuĩ, atwehererie maandamano, atwehererie ngarari iria irĩ kuo, atwehererie thĩna ũrĩa ũrĩ kuo, tondũ ithuĩ twĩtĩtwo nĩgetha tũserve Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Tũkĩra Ngai atũhe environment njega ya kũruta wĩra. Na tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki, Ngai witũ agĩtũteithia mũno. Wa mbere 10:15 twathomaga ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Jahu, na tũkĩigua ũrĩa acokanĩrĩirie anabii a ngai cia Baali nothe akĩmanina. Tũgĩthoma ibuku rĩu na ngagĩtĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi, na tũkĩigua plan iria Jehu arĩ nacio na ũgĩ ũrĩa ahũthĩrire. No Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Nĩ wega kũmũbiribu hanini nigetha onawe ũgagĩikaraga ũĩ harĩa tũrĩ, na Ngai tondũ nĩ atũhete ũgĩ na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, ithuĩ tũgakĩrũgama mwanya-inĩ na tũgagĩtĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi. Nĩ tondũ nĩ ndoigire rĩrĩa 44 live na rĩrĩa maga-continue makarĩkia, rĩrĩa Njatha-inĩ live tũga-continue tũkarĩkia, handũ ha kũgayania andũ gũkũ na gũkũ na gũkũ na kũrĩa kũngĩ. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na wega wa Ngai nĩ ũtũiganĩte. Tahumbũria hanini nigetha go brief ũrĩa twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki. Nĩ njũĩ tũkinyĩte Jeremia 21, na go brief ũrĩa twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa kerĩ 10 kwambĩrĩria 15, na tũkĩhoya mũno nĩ tondũ wa bũrũri witũ, na tũkĩra Ngai ithuĩ tũrenda thayũ, nigetha heo environment njega ya kũhunjia, heo environment njega ya kwaria kiugo kĩa Ngai, na tũkĩra Ngai nĩwe wĩ moko-inĩ maitũ. Twĩ moko-inĩ ma Ngai, ti Ngai wĩ moko-inĩ maitũ. Twĩ moko-inĩ ma Ngai, kanua gatiaga gũteretha. Saitani akoragwo atuohetie ũguo mũno. Ngai witũ arotuohera na Ngai witũ arotũririkana. Tũkiuga twĩ moko-inĩ ma Ngai na ũhotani nĩ wa Ngai witũ. Wara ũrĩa wothe ũkungĩtio, maũndũ mothe marĩa makungĩtio, tũkĩra Ngai aingĩrĩre thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki, gũcokera tu na njĩra nguhĩ, no ithaa rĩmwe nĩ enough, na njĩra nguhĩ mũno nigetha ũnyite. Na ngĩra andũ, rekei twĩtie thayũ, rekei twĩtie gĩkeno, rekei tũregane na mũgomo. Kwaria mũgomo ndũrĩ ndũratũteithia ithuĩ, ndũrĩ ndũrateithia kanitha wa Ngai, ndũrĩ ndũrateithia bũrũri. Mũgomo ndũrĩ ndũrekĩra mũndũ ũrĩa wĩ thĩ mũno na ũrĩa wĩ igũrũ mũno. No korwo andũ no maikare thĩ maranĩrie, maiguane, gũtirĩ ũndũ wĩna thĩna. Na njoke ngũririkanie ta Mũkenya, tũkĩhũthĩra maandĩko ma Ngai na tũkĩhũthĩra kiugo kĩa Ngai, rĩrĩa ngũbia ĩkĩrĩtwo na kĩraũni nĩ kĩrĩ hinya mũingĩ mũno na nĩ kĩrĩ ũhoti mũingĩ mũno. No ũtonga wa mĩaka 500, ũtonga wa mĩaka 200 no ũharaganio na ithaa rĩmwe nĩ kĩraũni. Mwathani arogocwo. Na no ũharaganio na ithaa rĩmwe nĩ kĩraũni, tondũ nĩ kĩrĩ hinya na nĩ kĩrĩ ũhoti. No rĩrĩa wakĩiga thĩ wagĩthengera, rĩkoragwo rĩrĩ ibati, na ndũngĩakĩra ngũkũ narĩo, ndũngĩakĩra mbũri narĩo, rĩkoragwo rĩrĩ ibati.
Ũguo rĩ ithuĩ ta kanitha tũbatie kũrũgama ta kanitha waria ũrĩa kũrĩ, kanitha wĩre andũ ũrĩa kũrĩ, na kanitha waria kiugo kĩrĩa ũteithĩtio nĩ Ngai kwaria, no tũtige kũhana ta tũrehithĩra mwena ũyũ, prophecy ĩkoima ya mwena ũyũ, ĩkoima ya mwena ũyũ, ĩkoima ya mwena ũyũ, no gũtirĩ prophecy ĩroima ya kwĩra andũ merire ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie na waganu witũ nĩguo tũraherithĩrio. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ mũndũ ũgoka ũtarĩ na nda ya kũrĩa, gũtirĩ mũndũ ũgoka ũtarĩ na mũmero wa kũmeria maĩ, ona arĩa othe mararũĩra ũtongoria. Gũtirĩ ũgoka ũtarĩ na nda ya gwĩkĩra indo, gũtirĩ ũgoka ũtarĩ na mũmero wa kũnyua maĩ, na gũtirĩ ũgoka ũtarĩ na maniũrũ ma kũhihia. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ arotũrũĩrĩra na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ũguo rĩ mbara tiyo solution, gũita thakame tikuo solution, ona gũtuĩka tũkĩrĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio, tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo. Maũndũ maya mothe no nginya mahinge na no nginya mũmone na maitho na mũmaigue na matũ manyu. No wetiga kũhingithio rathi, rũgama wega mũno mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega tondũ niĩ ndũgamaga ndĩ neutral, tondũ andũ aya othe nĩ a Ngai, andũ aya othe nĩ aciari aitũ, andũ aya othe nĩ my brothers, nĩ my sisters, othe tũraria wendo, tũraria ũiguano thĩinĩ wa mũthuri ũyũ ũmwe na mũtumia ũyũ ũmwe wĩtagwo Kenya. Kenya nĩwe mami witũ, Kenya nĩwe baba witũ, tũkaria thayũ na tũkaria gĩkeno kĩa Ngai na tũkaria ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mothe. O harĩ ũrĩ ũkaririkana kũneana bũrũri ũyũ, ũkaũhoera mũno na hinya wa Ngai witũ ũkonekana. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ wega gũkũririkania ngwĩre kĩrauni kĩ mũtwe gĩtinyararagwo, na ndanakwĩra ũguo rĩngĩ, ũthamaki wananeanwo ndũnyararagwo na ndũiragwo, mũndũ e wabici ndairagwo na ndorotagwo. Bwana asifiwe sana. Kana nĩ ũramwendete, kana ndũramwendete, wabici yaingĩrwo nĩ yaingĩrwo, gĩtĩ gĩaikarĩrwo nĩ gĩaikarĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ kũiganĩra na kũrũgama mwanya-inĩ na kwĩra Ngai agũtongorie na akũhe kũiganĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa kerĩ mũraini wa 15 chapter 10 verse 15, ta thikĩrĩria ũigue. Nake oima hau ndambĩrĩirie gatagatĩ na nĩ ũhoro wa rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Ahab arĩ mũthamaki na arĩ na ariũ 70, na maũndũ macio nĩ ndĩmathomete hĩndĩ ĩngĩ, na reke twambĩrĩrie hau tũrambĩrĩria nĩgetha wambe ũnyite, nĩ tũgũcoka tũcoke na thutha, tondũ ndona nĩ harĩ kĩhumo kũbatara kũmenya kĩa maũndũ. Nake oima hau agĩcemania na Jehonadabu wa Rekabu, na Jose tũkatharia maandĩko macio narua tũtekĩte atĩ wa Rekabu okĩte kũmũtũnga, agĩkĩmũgeithia akĩmũria atĩrĩ, ngoro yaku nĩ ĩthereire o ta ũrĩa ngoro yakwa ĩthereire ngoro yaku. Nake Jehonadabu agĩcokia atĩrĩ, ũguo noguo ĩtariĩ. Jehu agĩkiuga ũũ, kũngĩkorwo nĩ ũguo rĩ, nengereria guoko. Nake agĩkĩmũnengereria guoko. Hĩndĩ ĩyo Jehu akĩmũhaicia ngari-inĩ yake matwarane. Handũ haha nĩ haroneka nĩ harĩ ngarari, na nĩ haroneka hatiarĩ thayũ, na nĩkĩo Jehu aroria Jehonadabu wa Rekabu, ngoro yaku nĩ ĩthereire o ta ũrĩa niĩ ngoro yakwa ĩgũthereire. Ngoro yaku ĩna thayũ o ta ũrĩa ngoro yakwa na niĩ ĩna thayũ nawe. Ngoro yaku rĩ nĩ ĩranjĩhoka hihi ũrĩa ona niĩ ngoro yakwa ĩngĩkwĩhoka. Mwathani arogocwo. Ngoro yaku nĩ ĩthereire o ta ũrĩa ngoro yakwa ĩthereire ngoro yaku. Mwathani arogocwo. Ũguo ariũ na aarĩ ithe witũ, rekei tũtheranĩre ngoro, rekei tũtheranĩre meciria. Atongoria itũ rekei tũtheranĩre ngoro, rekei tũtheranĩre meciria, nĩgetha rĩrĩ hagĩe na wendo na ngwatanĩro gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai witũ arotũnyitĩrĩra
na arotuhotanĩra. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Jehova agĩkiuga kũngĩkorwo nĩ ũguo rĩ, mũrũ wa ithe witũ rĩ, na tũtũrĩte ngucanio-inĩ rĩ, hihi tũtũrĩte rũmena-inĩ rĩ, kũngĩkorwo nĩ ũguo rĩ, nengereria guoko. Bwana asifiwe sana. Nake agĩkĩmũnengereria guoko. Hĩndĩ ĩyo Jesu akĩmũhaicia ngari-inĩ, Jeho akĩmũhaicia ngari-inĩ yake matwarane. Mageithania, Jehonadabu wa Rekabu agĩtonio ngari-inĩ ya mũndũ ũyũ wetagwo Jehu, na akĩrwo aikarĩre ngari-inĩ ĩyo mathiĩ me hamwe matwarane. Nĩtũthomete ũhoro wa Jehu na tũkaria maũndũ maingĩ mũno wa ũhoro wa mũthamaki wetagwo King Ahab na mũtumia wake. Nĩ ũkũndirikania etagwo atĩa? Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nake akĩmwĩra atĩrĩ, ũka tũthiĩ ũkone ũrĩa ndĩrutanĩirie nĩ ũndũ wa Jehova. Akĩmwĩra ũka tũthiĩ ũkone ũrĩa ndĩrutanĩirie nĩ ũndũ wa Jehova. Magĩkĩmũkua na ngari ĩyo ya Jehu. Bwana asifiwe sana. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, magĩkiumagara thĩinĩ wa raini ya 17. Na rĩrĩ, Jehu akinya Samaria akĩũraga andũ othe arĩa matigarĩire Ahab kũu Samaria, o nginya akĩnina nyũmba yake yothe, o kũmĩnina biũ, o ta ũrĩa Jehova aririe na kanua ka Elijah. Hĩndĩ ya ũthamaki wa Ahabu rĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, tarekei tũranie kĩũria. Hĩndĩ ya ũthamaki wa Ahabu rĩ, nĩ mũnabii Ngai ũrĩkũ warĩ kuo? Nĩ mũnabii ũrĩkũ warĩ kuo mahinda macio ũrĩa waragĩrĩria ũthamaki wa Ngai witũ? Ririkana nĩ mũthamaki Elijah, nĩ mũnabii Elijah warĩ kuo. Na mũnabii Elijah rĩrĩa arĩ kuo nĩ kwaiguirwo ruo mũno nĩ tondũ wa ciĩko iria mũndũ ũgwĩtwo Jehu ekaga. Nĩ kwaiguirwo thĩna mũingĩ mũno, nĩ kwagĩire thĩna mũingĩ mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe mũndũ ũgwĩtwo Ahab ekaga matekũgocithia Jehova, marĩ na mũka Jezebel. Nĩ mwacokia wega na Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũyũ wa kũninwo kwa Ahab, ũhoro ũyũ wa kũninwo kwa Jezebel warathĩtwo nĩ mũnabii wa Ngai wetagwo Elijah. Warĩtio nĩ mũnabii wa Ngai wetagwo Elijah. Akiuga ũguo mweka, nĩ mweka gĩko gĩthoni, nĩ mwatunyana mũgũnda, nĩ mwatunyana indo, nĩ mwatunyana mĩgũnda ya mĩthabibũ. Mũthabibũ okorwo ndũrĩ wamenya, ũngĩkaigua kiugo handũ he mũthabibũ, nĩ ũrũgamagĩrĩra mĩena yothe na nĩ ũrũgamagĩrĩra ũtonga wothe. Kiugo mĩthabibũ, kiugo thahabu kĩrũgamagĩrĩra ũtonga wothe. Nĩ mwatunyana ũtonga wa thĩni, nĩ mwatunyana ũtonga wa Naboth, na mwacoka mũthĩni ũcio mwamũgereria ruo-inĩ, mwamũraga, na nĩ igai rĩa ithe, mwamũgereria ruo-inĩ. Elijah akĩratha akiuga o toguo mweka, o toguo mwagereria mũndũ ũcio wa Ngai ruo-inĩ, toguo mwatunyana, toguo mwaita thakame, toguo mweka maũndũ meruo. Ariũ na arĩ ithe witũ, o ũguo mweka noguo mũgekwo. Atongoria aitũ na andũ a Ngai, our brothers, our sisters, andũ twendete mũno na andũ tũtwaranaga na inyuĩ mũno na tũmũnyitagĩrĩra mũno na mahoya. Rĩu tũtihota kũmenya Elijah no, tũtihota kũmenya Elisha no ũrĩa ũrĩ ihinda rĩrĩ, tondũ nĩ matokoyanire mũno. Elisha arenda mwena ũrĩa, Elijah arenda mwena ũyũ, no mũndũ wa Ngai arũgamaga gatagatĩ nĩgetha agatuĩka mediator, na kana agatuithania cira na kĩhoto, na agatua erekeire kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, Jehu akinya Samaria akĩũraga andũ othe arĩa matigarĩrĩire Ahab kũu Samaria, o nginya akĩnina nyũmba yake yothe, o kũmĩnina biũ, o ta, ũthikĩrĩrie haha, o ta ũrĩa Jehova aririe na kanua ka Elijah. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Jehova aririe na kanua ka Elijah. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Athamaki wa Kerĩ 10:18. Bwana asifiwe sana. Athamaki wa Kerĩ 10:18.
Ningĩ Jehu agĩkĩũnganithia andũ othe akĩmera atĩrĩ, Ahabu atungatĩire Baali hanini, no rĩrĩ Jehu ekũmũtungatĩra o mũno ma. Mwathani arogocwo. Icio nĩ ciugo cia mũndũ wetagwo Jehu, no ahũthĩrire kiugo gĩkĩ nĩgetha kĩ? Bwana asifiwe sana. Ahũthĩrire kiugo gĩkĩ nĩgetha kĩ? Tondũ ũcio njĩtĩrai anabii othe a Baali, ona andũ othe arĩa mamĩhoyaga, ona athĩnjĩri ngai ayo othe, na mũtikareke mũndũ ona ũmwe wao agwo, nĩ gũkorwo ndĩna igongona inene mũno rĩa kũrutĩra Baali, na mũndũ o wothe wao ũrĩagwo ho ndangĩrekwo atũũre muoyo. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ mũthamaki Jehu, na nĩ atũmana oiga etirwo anabii othe a ngai cia Baali, na akiuga magomithanio, na akiuga nĩ arenda kũrutĩra Baali igongona. Bwana asifiwe sana. Na oiga ũguo na akiuga ena igongona inene rĩa kũrutĩra Baali, na akiuga mũndũ wothe ũhoyaga Baali ndagakorwo atarĩ ho. Na rĩu nĩ nderaga kanitha wa Ngai atĩrĩrĩ, atĩ andũ aya ũguo nĩ moaine na nĩ makunyanaga. Arĩa mathiaga kwa Freemasons nĩ moaine, arĩa mathiaga kwa Illuminati nĩ moaine. Kikosi o gĩothe kĩa ndaimono o rĩtwa rĩrĩa kĩĩtaga nĩ moaine. Ta rĩu gay nĩ cioaine, lesbian nĩ cioaine, nĩ moĩ ũrĩa mehumbaga, nĩ moĩ ũrĩa maikaraga, nĩ moĩ nguo ciao, nĩ moĩ irabu ciao, mĩkawa yao, nĩ moĩ kũrĩa macemanagia, nĩ moaine. Ũguo matũngana kũu moaine meranaga atĩrĩrĩ, na ona kikosi gitũ nĩ gĩte, tondũ kikosi gitũ nĩ wamenya nĩ gĩa kũnyũrũria Ngai wa Isiraeli, na nĩkĩo kĩa ngĩ. Nĩ twĩtĩtwo nĩ mũthamaki ũgwĩtwo Jehu, na tũkerwo tũtikanatĩre. Na tondũ tũtirĩ tuona mũthamaki ũngĩ ũreta hoi mĩhianano, tũgathiĩ na tũkinye tene. Amen. Na ngwĩciria nĩ tũthiĩte wega na nĩ ũranyita. Tũgathiĩ na tũkinye tene. Kikosi kĩa lesbian gĩ kũrĩa gĩtũnganaga, magathiĩ makerana atĩrĩrĩ, na rĩu rĩ, inyuĩ nĩ mũraiguire? Nĩ tũraiguire. Atĩa? Mũthamaki Jehu rĩ aretire andũ arĩa othe mahoyaga Baali, aretire andũ arĩa othe manyũrũragia Ngai, aretire andũ arĩa othe mataiguanaga na Jehova Jireh. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ nĩ tũraheirwo marũa, makerana atĩrĩrĩ, nĩ tũgathiĩ tondũ tũtirĩ tuona mũthamaki ũra-recognize ihiko cia airĩtu kwa airĩtu, ihiko cia atumia gwa atumia, ihiko cia arũme kwa arũme. Na andũ a Illuminati magatũngana, magathiĩ makerana atĩrĩrĩ, kũrĩa magĩtũnganaga irabu-inĩ ciao na nyũmba-inĩ ciao cia magomano, makerana atĩrĩrĩ, nĩ ũranyitire riboti? Nĩ ndĩranyitire riboti. Ũranyitire riboti ĩrĩkũ? Mũthamaki Jehu rĩ nĩ aretanire na aroiga andũ othe a Illuminati, tondũ nĩ tũwaine, twĩhumbaga nguo imwe, mĩkĩre itũ ya maũndũ nĩ ĩmwe, tũgatũngana mũthenya mũna, atĩ ena igongona inene aharĩrĩirie anabii a Baali. Magathi kũrĩa kũngĩ gwa Kalumanzira, kũrĩa kũhũragwo mbũgũ, ago magatũngana. We Mũgo, nĩ ũraiguire? Mbũgũ citũ no iraruta wĩra. Mũthamaki Jehu rĩ nĩ aretanire na nĩ araririe, na aroiga andũ othe arĩa mathũcaga mbũgũ magakinya tene kĩũngano-inĩ, ena igongona inene arenda kũrutĩra Baali. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Magĩtana na ũhoro ũgĩkinya, a Illuminati nao magĩthiĩ magĩtũngana, makĩrana rĩu rĩ, nĩ mũnyitĩte riboti inyuĩ? Kikosi kĩanyu nĩ gĩte, kĩrĩa kĩohagia andũ bara na thakame na tũbũyũ na tũbeceni, kĩrĩa gĩtagia thakame. Nĩ tũretirwo, no tũretirwo tũrerwo nĩ mũthamaki wa twĩta, nena iruga inene rĩa gũthĩnjĩra Baali. Ugai ameni. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ ũhoro mũritũ mũno, na nĩ ũhoro Ngai witũ atũguũrĩrie na akũguũrĩrie. Othe magĩtana, nginya Freemasons marĩ hau, makiuga rĩu ithuĩ tondũ ithuĩ tũtawaraga makanitha-rĩ, na ithuĩ tũtuaga honoki na thuti na tairĩ, na ithuĩ tũhotaga kũgarũra kanitha ũrĩa tũgwĩka, nĩ tũretirwo, ona ithuĩ nĩ tũrerirwo tũgathiĩ na tũkinye tene. Nĩkĩ? Tondũ mũthamaki Jehu nĩ aratwĩtire na aroiga na igongona inene arenda kũrutĩra ngai cia Baali. Mwathani arogocwo. Othe magĩkorwo gũtirĩ kikosi gĩtanamenya,
nyonaga ta ciarĩ ikoci ta ũrĩa gũkoragwo kũbangĩtwo ikundi cia mĩthemba mĩingĩ. Gĩkĩ nĩ kĩa Freemasons from Mombasa, Freemasons from Githunguri, Freemason. Ngai witũ aroheo ũgooci, othe makĩrana nĩ twĩtĩtwo nĩ mũthamaki na ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nawe ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩgongona gĩkĩ ndakĩhitha na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahitha ũtũũro wakwa guoko-inĩ gwaku Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, tareke tũcokere kamũra-inĩ ka 18 na 19. Ningĩ Jehu agĩkĩũnganithia andũ othe akĩmera atĩrĩ, Ahabu atungatĩire Baali hanini, no rĩrĩ Jehu ekũmũtungatĩra o mũno ma. 19. Tondũ ũcio njĩtĩrai anabii othe a Baali, ona andũ othe arĩa mamĩhoyaga, ona athĩnjĩri ngai ayo othe, na mũtikareke mũndũ ona ũmwe wao agwo, nĩ gũkorwo ndĩna igongona inene mũno rĩa kũrutĩra Baali. Thikĩrĩria wega mũndũ wa Ngai, na mũndũ o wothe wao ũrĩa ũrĩagwo ho, ũthikĩrĩrie, nĩ watho na mũkana ndangĩrekwo atũũre muoyo. No rĩrĩ Jehu ekire ũndũ ũcio na ũhinga, ekire ũndũ ũcio na ũhinga. Mwathani arogocwo. Acirĩire kũnina andũ arĩa othe mainamagĩrĩra Baali mamĩhoe. No rĩrĩ Jehu ndamenyaga, andũ a Baali matiamenyaga, no Jehu nĩ amenyaga. Gũtirĩ kwaiguĩka mũthamaki ũracokanĩrĩria ahoi mĩhianano, gũtirĩ kwaiguĩka mũthamaki ũracokanĩrĩria arĩa mehiko-inĩ cia arũme kwa arũme, atumia gwa atumia, na akoiga nĩ arenda kũmarutĩra igongona, na akoiga nĩ arenda gũthĩnjĩra Baali. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ atũhe roho wa ũũgĩ. No maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ekire ũũ na ũhinga, na ekire ũũ acirĩire kũnina andũ othe arĩa mambararagia ngai cia Baali. Ekire ũguo acirĩire kũnũha na kũraga kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano kĩrĩa kĩahandĩtwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Ahabu na Jezebel, na kĩahandĩtwo Elija akĩratha, Elija akĩaria, Elija akiuga, no nĩ aiguirwo tondũ ũrathi wa Elija moko-inĩ ma King Ahab na moko-inĩ ma mũka Jezebel wathirĩire moko-inĩ ma mũthamaki wetagwo Jehu. Elija nĩ arĩtie, no Elija nĩ aiguirwo. Elija wa mahinda maya ndangĩiguo, Elija wa mahinda maya ndangĩonerwo handũ, Elija wa mahinda maya ndangĩhota kũruta kiugo na ndangĩhota kũrekererio nabii. Na kwĩna thĩna mũnene mũno ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩnyararithĩtio mũno. Nĩ nyararithĩtie kiugo kĩa Ngai wakwa, nĩ njagĩte gũtĩithia kiugo kĩa Ngai wakwa. Ngai ĩrĩa njĩkĩrĩire mũno nĩ Ngai ya nda, Ngai ĩrĩa ndungatagĩra nĩ Ngai ya nda. Na Ngai ũndeithie ndikanatongorio nĩ kũrĩa na kũnyua, ndikanatongorio nĩ kwĩhumba, ndikanatongorio nĩ thahabu na fedha ũrĩa hihi mũndũ aneciria, ndikanatongorio nĩ indo cia thĩ iria icoka itigwo gũkũ mũhuro wa riũa. Ona Ahab ndakuire na mũgũnda wa Naboth, okorwo ndũrĩ wamenya. Jezebel ona tikua thikirwo. Mwathani arogocwo. Mũgũnda wa Naboth maũtigire ũrĩa wa Naboth. Ona ũmũthĩ wĩtagwo mũgũnda wa Naboth. Ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wetwo mũgũnda wa Ahab, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wetwo mũgũnda wa Jezebel. Na ndĩrerire kanitha atĩrĩrĩ, King Ahab nĩ andũ arĩa mendaga gũthaithwo, nĩ athamaki arĩa mendaga gũthaithwo. Makoiga atĩrĩrĩ, ndikũrĩa ũmũthĩ, nĩkĩ rĩa tu mũndũ wakwa, ndikũrĩa niĩ, nĩkĩ gĩkũnunĩtie, nĩkĩ gĩkũrakarĩtie, nĩ kamũthĩni kena haha karangia. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ arũme mahana ũguo. No ũngĩkona mũndũrũme waku enda gũthaithĩrwo irio, ũkamwĩrora wega tondũ nĩ roho wa Ahab. Bwana asifiwe sana. Enda kwĩrwo nyina wa Jimmy, ithe wa Jimmy rĩa tũnini, ithe wa John rĩa tũnini tu. Bwana, atumia rĩu matigũthaithaga, monaga nĩ macebu cia rũciũ, ugai ameni atumia. Ũguo ũngĩaga kũrĩa atĩ ũthaithwo, ciracebwo ikaigwo cia rũciũ na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndĩrathi ndeng'ereti hanini. Jehu ekire ũndũ ũcio na ũhinga, acirĩire kũnina andũ arĩa mainamagĩrĩra Baali mamĩhoe. Maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa raini ya 20? Nake Jehu akiuga atĩrĩ, tuai gĩathĩ gĩa atĩ kũgĩe ũngano mũnene wa mũrĩirwo Baali. Iguai.
nao andũ magĩkĩhunjanĩria ũhoro ũcio. Na nĩkĩo ngwĩraga atĩrĩrĩ, ariũ na aarĩ ithe witũ, nĩwaigua andũ nĩmambĩrĩria kũhunjanĩria ũhoro ũcio, nĩwaigua andũ nĩmambĩrĩria kwĩrana, andũ a Kawangware nĩmambĩrĩria kwĩra Agĩkũyũ, Agĩkũyũ nĩmambĩrĩria kwĩra Arĩmuru, Arĩmuru nĩmambĩrĩria kwĩra hau Kĩnari, nĩ Kĩnari kana nĩkĩ gwĩtagwo Gĩtũũ na hau ũguo we. Bwana asifiwe sana. Andũ makĩambĩrĩria kwĩrana, andũ makĩambĩrĩria kwĩrana, Bwana asifiwe sana. Na andũ makĩambĩrĩria gũkinyanĩria ũhoro, makiuga mũndũ wothe ũhoyaga Baali nĩtũhetwo kibali gĩa gwĩtĩkĩrĩka, githĩ to nginya magĩangĩkĩrire cumbĩ. Nĩtũhetwo kibali gĩa gwĩtĩkĩrĩka nĩ mũthamaki ũrĩa wĩkuo, mũthamaki ũrĩa ũrathana nĩ witũ, mũthamaki ũrĩa ũrathana nĩ witũ, ũcio nĩatũrũmbũĩtie, nĩetanĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩaheanĩte gĩathĩ, ũguo nĩtũgatũngana. Reke ngũcokerere maandĩko ma 21. Nake Jehu akĩrekania Isiraeli guothe, no ga 20. Nake Jehu akiuga atĩrĩ, tuai gĩathĩ gĩa atĩ kũgĩe ũngano mũnene wamũrĩirwo Baali. Nao andũ othe magĩkĩhunjanĩria ũhoro ũcio. Nĩtwanyitanĩra ariũ na aarĩ ithe witũ, andũ othe makĩrutanĩria kũhunjanĩria ũhoro ũcio na makĩaria ũhoro ũcio na ũhoro ũcio ũkĩmenyeka. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 21, nake Jehu akĩrekania Isiraeli guothe, nao andũ othe arĩa mahoyaga Baali magĩthiĩ kuo. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, nderire kanitha wa Ngai atĩrĩrĩ, ũmenye ndũĩ kana cousin yaku nĩahoyaga Saitani, ndũĩ kana your step brother nĩahoyaga ndaimono, ndũĩ kana mũrũ wa thoguo nĩahoyaga ndaimono, ona ndũĩ kana neighbor yaku nĩ wa kanitha gaka ka Freemasons, ndũĩ kana neighbor yaku nĩ wa kanitha gaka kohoi wa mĩhianano, ndũĩ we, ndũĩ nĩ wa kanitha karĩkũ, na nĩũĩ nĩwe wĩinithagia, nĩwe wĩ ngumo, nĩwe wĩ igweta gĩathĩ gĩtirĩagwo atakinyĩte, no ndũmũĩ. No kũrĩa matũnganire rĩ, nderaga kanitha wa Ngai macũthanagĩrĩrio ũguo haiya. Ona ũrĩa nĩ wa kikosi kĩa jeshi kutoka uyu nake nĩ wa kikosi gĩkĩ gĩa KDF, uyu nake nĩ wa kikosi gĩkĩ, uyu nake nĩ wa kikosi gĩkĩ. Ũguo matũnganaga mainamĩte, na tondũ mũthamaki ũgĩtanire rĩ, ona ũngĩathire ta rĩu ũrie yua cousin atĩrĩrĩ, mangĩathire kawe wĩ gũkũ, we ũkoragwo group-inĩ ĩrĩkũ, na mwana witũ nĩ itakĩrĩ ndeciria wĩ wa Baali, akamwani na ndiũkĩte nĩ ũndũ wa Baali. Nĩ magarũraga ũhoro, njũkĩte tondũ mũthamaki nĩ mũrata wakwa, na wabici yakwa nĩwe hetwo iruga, wabici yakwa nĩyo ĩrĩtwo nĩwe gathambia andũ moko. Niĩ njũkĩte tondũ nĩ ndĩraheana tissue, ndiretirwo o ũguo ona no kũhĩtũka ngũhĩtũkaga. Bwana asifiwe. Itũmi nyingĩ, no mũthamaki nĩ aramenya ũrĩa acirĩire gwĩka. Bwana asifiwe sana. Na nĩ aramenya ũhinga ũrĩa acirĩire kũnina, ũhinga ũrĩa naguo nĩ aramenya acirĩire kũnina andũ acio othe a ngai cia Baali. Ugai ameni. Na ngamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ya 21, tũcokere hanini. Nake Jehu akĩrekania Isiraeli guothe, nao andũ othe arĩa mahoyaga Baali magĩthiĩ kuo. Na tondũ ũcio gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wao watigirwo atakinyĩte kuo. Mamĩkire sure othe nĩ mathiĩ. Magĩthiĩ magĩtonya nyũmba ya Baali, na nyũmba ĩyo ya Baali ĩgĩkĩiyũrwo ituri ciayo ciothe. Angĩkorwo hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ya andũ ta Jehu rĩ, na nyũmba ya Baali nĩ yaiyũrirwo ituri ciothe, rĩu mũthĩ ũkũngĩtanwo ti kũmaka ũngĩmaka. Ũkorete nginya ahunjia nĩ yacakwa ngoma, ũkorete nginya maaposto nĩo maraheana kandi ya kũingĩra kũrĩa kwa ngoma, ũkorete nginya mabishop na maarchbishop onao nĩ yaca ũthamaki-inĩ wa nduma. Ũmũthĩ kũngĩgĩa mũthamaki ta Jehu etanere, ũreciria nũ ũngĩtigwo? Na kwĩranwo atĩrĩrĩ, na ũrĩa ũgũkinya rĩ nĩwe ũkũheo madaraka. Ũngĩmaka mũno, ũkorete Sheryl ũrĩa wa kanitha wanyu rĩ, nĩwe ũhũraga kĩgongona harĩa kĩa ngoma, he wĩra ũrĩa hetwo kĩgongona-inĩ kĩa Baali. Ũngĩinaina mũno, ũkorete your sister ũcio wĩhokete rĩ, kana your brother ũcio wĩhokete rĩ, onake thĩinĩ wa mtandao, thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũcio, Mwathani arogocwo, gũgĩtanwo nyũmba ĩyo ĩkĩiyũra, githĩ ti andũ makĩrĩ kuo?
na rĩrĩ nyũmba ĩyo yaihũra rĩ ũmenye nĩ andũ a mĩena yothe. Ũguo na tata wanyu wa kĩna rĩrĩ arĩ kuo, cũcũ wanyu wa kĩmende rĩ arĩ kuo, your brother ũrĩa ũhikanĩtie na gũkũ Kilifi rĩ arĩ kuo, andũ a Kilifi marĩ kuo, andũ a Mombasa marĩ kuo, andũ a haha itũ Gathanjĩ rĩ marĩ kuo the, na Gĩthũngũri marĩ kuo, arĩa mahoyaga mbari marĩ kuo. Kwanja hau itũ Gathanjĩ rũgongo, hau Gathanjĩ rũgongo, to gwĩ Gathanjĩ ya kĩanda na ya rũgongo, Gathanjĩ ya rũgongo hau hakuhĩ. Wona wambambata hau mwena ũcio nĩ harĩ mũhoi wa ngoma wĩ hau, arĩ kuo akinyĩte tene. No kanitha-inĩ rĩ ohaga gĩtambaya tene, kanitha-inĩ ũrĩa thiaga ohaga gĩtambaya tene, agakinya kuo. Kũrĩa oĩkaine nĩ treasurer wa kanitha, no gũkũ kwa mbari rĩ oĩkaine nĩwe ũhuraga itĩ. Ũguo mawĩra nĩ matiganĩte. Wĩra ũrĩa andũ mararuta kwa Ngai tiguo maheagwo kwa ngoma. Kwa Ngai nĩ kũhinga mahingaga andũ maitho. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Wĩra ũrĩa hetwo nĩ Ngai wa kũhunjĩria andũ, mũkona mũhunjia mũnene Gĩthiro wa Ndigũri, no ũthamaki-inĩ wa nduma rĩ na Ngai ũndeithie rĩ na ndikanyitanĩra naguo nginya Jesũ akagĩra kanitha rĩ harĩ gĩtĩ kĩrĩa hetwo. Ũyũ nĩ mũhunjia ahunjagiai andũ magokĩra na itĩ na mabuku, ona angĩ nĩ mataroraga Bible magĩũkĩra nacio nĩ gũkena. Kĩũngano kĩa Jehovetwo rĩ, Bwana asifiwe sana, na ũyũ nĩwe senior pastor wanyu rĩ, ũyũ nĩwe presbyter wanyu rĩ, ũyũ nĩwe apostle wanyu rĩ, kũrĩa ũthamaki-inĩ wa nduma rĩ nĩwe ũhũraga ngita. Haleluya. Kũrĩa kwa Jeho metwo rĩ na kũrĩa kwa Jeho macokanĩrĩrio nyũmba-inĩ tondũ nĩ maihũrire rĩ kwarĩ andũ a mĩthemba yothe. Ngai arokũhe ũgĩ na ũmenyo, na Ngai arokũhe ũtaũku wa maũndũ. Ũrĩa ũĩ ta mũhunjia ũĩkaine rĩ, wĩigweta rĩ, wĩ ngumo rĩ, mũhunjia mũtongu rĩ, ũcio thiaga kũgeithio kĩinamĩrĩra rĩ, wathiĩ kĩũngano-inĩ kĩa Jeho rĩ, ona kĩa kĩũngano-inĩ kĩa Jahu. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Ngai Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa andũ kwarahũka. No kũrĩa kwa Jahu rĩ, wetereire mũhunjia wanyu aheo handũ ageithanie rĩ, ona ndonagĩrwo handũ, ekũraihu mũno, erebo ya igũrũ mũno, kũrĩa ũthamaki-inĩ wa nduma, ndangĩ erebo ya thĩ mũno, ndonagĩrwo handũ. Othe makiũngana makĩihũra, othe magĩcemania makĩihũra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ. Githĩ tiguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga? Kana kĩroiga atĩa? Kana nĩ niĩ ndĩrathoma maũndũ makwa? Ayaya, Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nayo nyũmba ĩyo ya Baali ĩgĩkĩiyũrwo ituri ciayo ciothe. Bwana asifiwe sana. Ĩgĩkĩiyũrwo, nayo nyũmba ĩyo ya Baali ĩgĩkĩiyũrwo ituri ciayo kĩ? Ituri ciayo ciothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Haleluya. Kamũra-inĩ ga 22 gakoiga atĩrĩrĩ, nake agĩkĩra mũrori wa harĩa nguo cia nyũmba ĩyo ciaigagwo ũũ atĩrĩrĩ, rutĩra ahoi othe a Baali nguo. Nake akĩmarutĩra nguo. Na haha Ngai atarĩirie wega kũrĩa njatha-inĩ. Raini ĩyo nĩ ndarĩ na revelation yayo nditũ mũno, no ndimenyaga no Ngai akĩrĩ o mũtugi tondũ njatha-inĩ ndĩhingĩtwo tũrĩ o kuo. Raini ĩyo nĩ ngũmĩcokera. Makĩnengerwo nguo. Nake agĩkĩra mũrori wa harĩa nguo cia nyũmba ĩyo ciaigagwo atĩrĩrĩ, rutĩra ahoi othe a Baali nguo. Nake akĩmarutĩra nguo. Ũguo andũ aya nĩ marĩ uniform, nĩ marĩ rũri. Nguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, akorwo nĩ lesbian rĩ, ũrĩa ũkoragwo mũthuri rĩ, aikaraga ta mũthuri, ona ehumbaga ta kanda, ona ikaragĩra gĩtĩ kĩa mũthuri. Ameni. Bwana asifiwe sana. Nake ũrĩa ũkĩhikĩtio kĩrĩ mũtumia rĩ, aikaraga ta mũtumia. Mũndũrũme ũrĩa ũikaraga mũtumia rĩ, aikaraga na nĩkĩo gĩtũmaga one magĩcuca ũguo. Ũngĩkona mũndũrũme ũrĩa ecuca ũguo agakorwo Ngai we batiga itherũ we mũtuĩrie wega. Mũndũrũme nĩ kũgoromoka na hunyu, na mũndũrũme nĩ wa Ngai na riũa. Ameni, andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Mĩikarĩre ĩrĩa ũgũikara rĩ, tũngĩikaranga haha muone ndambĩrĩria gwĩcuca rĩ, ũngĩka atĩ ona to ũkĩũre kanitha. Tindambĩrĩria gwĩcuca atĩ ngĩikaraga ũguo, no mawe
no mawe mirigitu we mawe Rosi Kamau we Rosemary kai imaniki betiga mundurume ni kwaria na mugambo ya undurume. Bwana asifiwe sana. Makirwo mahumbo mathaga mao, makirwo marutirwo nguo iria ciigitwo nyumba-inĩ iyo, naguo marahumbo uniform nigetha makũrĩkanĩke. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Makirutirwo nguo ari othe marĩ anabii a Ngai cia Baali makinengerwo, ari othe marongoragia kĩgongona kĩa Ngai cia Baali makihumbwo nguo cia magongona mao, makihumbwo nguo cia magongona rĩa Jehu, nigetha makũrĩkane, nigetha mamenyekane. Ndĩrerire Ngai torĩa ũtũraga muoyo, mwĩhumbĩre wakwa ndũkanakorwo wanahĩtithanio na mwĩhumbĩre wa andũ a kĩgongona kĩa Ngai cia Baali. Mwĩhumbĩre wakwa, mwĩkĩrĩre wakwa wa nguo rĩrĩa ndĩ bara, rĩrĩa ndĩ kĩgongona-inĩ. Ĩno nĩ revelation ĩngĩ igũrũ mũno, na rĩrĩ nĩ igongona. Mwĩhumbĩre wakwa ona rĩrĩa ndĩratungata Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai ndeithia ndũkanakorwo wanakorwo nĩ mathaga ma mũndũ ũyũ gwĩtwo Jehu marĩ oigire manengerwo anabii othe a Ngai cia Baali. Ngai arondeithia na ndũĩrĩre, na kũrĩa ndanehumba mwĩhumbĩre ũtekũgocithia Ngai, kũrĩa ndanehumba mwĩhumbĩre ũtekwarĩrĩria ũthamaki wa igũrũ, Ngai ũkandekera, Ngai ũkandekera. Bwana asifiwe sana. No kuma Sunday nĩ ndagĩire na revelation, ngĩona andũ aingĩ ona nguo ingĩ mekagĩra makoragwo marĩ mathaga ma Baali, ma Ngai cia Baali, makoragwo marĩ mĩhumbĩre ya Ngai cia Baali. Tondũ Jehu oigire manengerwo nguo iria ciarĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo nĩgetha maciĩhumbe hĩndĩ ya kũng'eyo ya kinya, mang'eyo na uniform. Mwathani arogocwo. Onawe hoya Ngai mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mwĩhumbĩre waku ũgocithie Ngai, mwĩkĩrĩre wa nguo waku ũgocithie Ngai, mũringĩre waku wa nguo ũgocithie Ngai na ũtĩithie Ngai. Na angĩkorwo wanehumba njaga na ũgathiĩ kĩũngano-inĩ kĩa Jehova, menya watũmĩtwo wĩ mũnabii wa Baali kĩũngano-inĩ kĩa Jehu. Bwana asifiwe sana. Ngai angĩkorwo ndanehumba ũndũ ũgũtũma arĩ na ariũ ithe witũ moime wega-inĩ waku, Ngai ndekera. No kuma rĩu thutha ũyũ andũ aitũ nĩ tũkũgĩa na mwĩhumbĩre wa kũgocithia Ngai, tondũ amerirwo manengerwo nguo. Katigo maandĩko maroiga nake Jehu nake agĩkĩra mũrori wa harĩa nguo cia nyũmba ĩyo ciaigagwo. Bwana asifiwe sana. Harĩa nyũmba nguo cia nyũmba ĩyo ciaigagwo ũũ atĩrĩrĩ, rutĩra ahoi othe a Baali nguo, nake akĩmarutĩra nguo. Ũguo nĩoĩ ici ciĩhumbagwo nĩ ahoi a Baali, na nyũmba ĩyo menye mĩcemanio nĩ yekagĩrwo mĩingĩ. Guoka andũ a kanitha, we itambaya iria ciohagwo nĩ andũ a kanitha ruta, agathiĩ akaruta akamanengera. Ũmũthĩ nĩ hĩndĩ ya kanitha, ũmũthĩ nĩ hĩndĩ ya Baali. Ũguo nĩ kuoĩkaine nyũmba ĩyo yaceagwo nĩ andũ a mĩthemba mĩingĩ. Ngai nĩ atũteithie. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩikare ta kĩgongona. Ndĩragĩire na ũguũrio wa atĩ ona rĩrĩa andũ macera makanitha-inĩ manengerwo microphone, nĩ nguo marutagwo yohoi wa mĩhianano, makahumbwo nguo ya kĩgongona nĩgetha metĩkĩrĩke. Na roho ũrĩa megũtiga ũtigagwo kĩhurunja kĩgongona kĩa Ngai. Ũguo kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩikare ta kĩgongona kĩa Ngai. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone kwĩ nyũmba nyingĩ cia icirĩro, nĩ kũrĩ Senate House, nĩ kũrĩ kwa governor, nĩ kũrĩ kwa MP, thiĩ kuo mũcirĩre kuo. To nyũmba-inĩ icio ciĩna nguo cianyu, nayo kanitha muoka kanitha mwĩhumbe nguo ya kanitha, no mũtikende gũtongoria kanitha, to mũtihokeirwo kũu. Ona niĩ ndingĩũka mbunge mũtingĩhehoithie, ona ingĩgĩra kwa governor mũtingĩhehoithie, ona ingĩgĩra kwa senate fulani mũtingĩhehoithie. Wabici ciothe cia tongoria gũtirĩ wabici ũngĩheo tongorie na mahoya. No moka kanitha nĩ mendaga gũka kũruta ũira, nĩ mendaga gũka kwĩonania. Ũguo nĩ nguo tũneanaga, nĩ nguo tũtambagia. Ariũ na ithe witũ nĩ mũgũkĩra na nĩ mũgũtaũkwo nĩ mũgambo ũyũ. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ũrĩa waikaragia nyũmba ĩyo, mũrori wa nyũmba ĩyo akĩrwo nguo iria cikaraga gũkũ cia hoi mĩhianano rĩ, thiĩ ũgĩre.
nguo iria cikaraga gũkũ cia andũ a Ngai cia Mbari rĩ thiũgĩre ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra rĩ na rĩrĩ ritũ kana nĩ tũrĩirwo nguo iria ciĩkagĩrwo nĩ andũ a magongona maya mohoi wa ndaimono rĩ harĩa cigagwo rĩ thiũrute tondũ nyũmba ĩyo ngwĩciria yakĩrĩ ya gũkomborithia yarĩ ya andũ othe na nĩkĩo gĩtũmaga wone magongona ma ndaimono rĩrĩa mararutwo mehumbaga ngaũni njirũ mehumbaga ngaũni itaraereweka wega tondũ nĩ ihinda rĩa kwĩhumba nguo icio cia kũhoya mĩhianano nacio cia kwambararia mĩhianano nacio Ngai toro tũiguĩrĩra tha na ndĩramenya atĩrĩrĩ kwa mĩhianano gũtithiagwo andũ ũtheri nĩ kũrĩ nguo ciao magongona mao makĩrutwo no andũ akwa rĩ marora nĩ kwaga ũmenyo mĩhumbĩre yao ĩkoragwo arĩ o ĩmwe rĩrĩa me wabici rĩrĩa me kwao mĩciĩ ona rĩrĩa me kĩgongona-inĩ gĩakwa rĩ mĩhumbĩre yao ĩkoragwo arĩ o ĩmwe Ngai toro tũteithie gĩa na mwĩhumbĩre wa kũgocithia Ngai rĩrĩa ũroimagara rĩrĩa ũrahũndũka gĩa na mwĩhumbĩre wa kũgocithia Ngai na wa gũtĩithia Ngai Mwathani arogocwo mũno Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ ariũ na ithe witũ tondũ mathaa maitũ namo no mathiĩte wega matithiĩte ũru nake Jehu mena Jehonadabu wa Rekabu magĩtonya kũu nyũmba ya Baali nake akĩra ahoi a Baali atĩrĩ rĩu tatuĩriai wega hatigakorwo he mũndũ ona ũmwe wa ndungata cia Jehova wĩ haha hamwe na inyuĩ tiga o ahoi a Baali oiki makĩrwo marorane andũ a kikosi gĩkĩ na kikosi gĩkĩ inyuĩ andũ a rũgongo rũrĩa mũrore mũndũ ũrĩa ũtarĩ ho wa rũgongo rwanyu andũ a rũgongo rũrĩa rũngĩ marore mũndũ ũrĩa ũtarĩ ho wa rũgongo rwao andũ a rũgongo rwa kĩanda na makaria haha thimo cia Gĩkũyũ nĩ oĩ gĩrima ndũhananaga gĩrima wa rũgongo rũrĩa rĩ tiguo wa rũgongo rũrũ rwitũ ũguo ũrĩa mũgĩrimaga kwanyu rĩ tiguo ithuĩ tũgĩrimaga gwitũ ũrĩa mũhuro kũgĩrimagwo rĩ tiguo rũgongo kũgĩrimagwo ũrĩa mwena wa itherero kũgĩrimagwo rĩ tiguo mwena wa mũhuro kũgĩrimagwo gĩrima ndũhananaga thimo cia Gĩkũyũ kũu ikarekererio ikario rĩu andũ magakĩmenyana wega na magagĩcokanĩrĩra wega Ngai witũ arotũteithia ariũ na ithe witũ na Ngai witũ arotũhe ũgĩ na ũmenyo makĩrwo marorane hatigakorwo he mũndũ ũtarĩ kuo hatigakorwo he mũndũ wa rũgongo rũrũ ũtarĩ kuo gũtigakorwo kwĩ mũndũ wa ndini ĩno ũtarĩ kuo gũtigakorwo kwĩ mũndũ wa kanitha mũno ũtarĩ kuo no othe nĩ moĩkaine Ngai ũrĩa matungataga Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arotũteithia na arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe Ngai witũ aromũrũĩrĩra Ngai witũ aromũhotanĩra Ngai witũ aromũririkana mũrogĩa na mwĩhumbĩre mwerũ ũtungata-inĩ wa Ngai mũgocithie Ngai mũrogĩa na mũikarĩre ũgũtaũkĩka Jehu akĩra mũrori ũrĩa waroraga nyũmba ĩyo andũ acio matũnganĩte amarehere nguo iria cihumbagwo nĩ ahoi a Baali no othe makĩnengerwo nguo na ciakĩrĩ nyingĩ tondũ igua nyũmba ĩyo yaiyũrire kona ciothe uniform itumithagio nyingĩ nĩ waigua Ngai witũ arotũteithia haya nao makĩrwo macekane nĩ ihinda rĩa gũ check in tarora kana andũ othe nĩ makinyĩte tarora andũ a bũrũri mũna kana nĩ makinyĩte tarora andũ itũra rĩna kana nĩ makinyĩte tarora andũ a kanitha mũna kana nĩ makinyĩte tarora nai mũmenyane makĩrorana Bwana asifiwe sana Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ tũreke gũcokerera hau hanini thĩinĩ wa raini ya 23 nĩgetha ũnyite nake Jehu mena Jehonadabu wa Rekabu magĩtonya kũu nyũmba ya Baali nake akĩra ahoi a Baali atĩrĩ rĩu tatuĩriai wega hatigakorwo he mũndũ ona ũmwe wa ndungata cia Jehova wĩ haha hamwe na inyuĩ tiga o ahoi a Baali oiki haha no nĩ kiugo kĩritũ mũno no Ngai nĩagĩtũteithie na Ngai atũhe ũgĩ maũndũ-inĩ mothe Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ nao magĩgĩtonya nyũmba thĩinĩ nĩguo makaruta magongona ona mahaki ma njino na rĩrĩ thikĩrĩria wega na rĩrĩ Jehu nĩakorirwo eigĩire andũ 80 ugai ameni hau nja akamera atĩrĩ mũndũ ona ũmwe wa andũ arĩa ndĩrĩneana moko-inĩ manyu angĩhonoka rĩ ũcio ũrekete ahonoke niwe ũrĩrutwo muoyo ithenya rĩa ũcio wa wĩhonoketie Jehu rĩ mekũrĩa nyũmba-inĩ rĩ nĩarĩ na andũ haha ũguo nja nĩwona hau mũrango-inĩ ũcio wa rĩingĩrĩro
maingĩra othe rĩ andũ acio makĩbanga nĩguo rĩngĩ njaragia ngona ta ndarĩ ho ngona mebanga mwena ũyũ na mebanga mwena ũyũ mũndekagĩre na mũkani understand mũno. Andũ 80 makĩigwo nja nĩ Jehu. Cici nyona ta maigĩtwo 20 haha 20 kana 10 haha 10 haha 10 haha 10 haha nginya 80 magathira. Bwana asifiwe sana. Na maigwo nĩkĩ? Tondũ rĩu Jehu arorete kũraga andũ aya othe me thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno, arorete kũraga ahoi othe a mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ kahinda o karĩa arĩkirie kũruta mahaki marĩa ma njino rĩ, Jehu akĩra arĩa marangagĩra ona anene a mbũtũ cia ita atĩrĩ, tonyai thĩinĩ mũmorage na mũtikareke ona ũmwe wao arũke. Kũrũka nĩ kuuga atĩrĩrĩ, arũkĩre ndirica-inĩ, arũkĩra mũrango-inĩ, gũtirĩ warekirwo. Ũguo andũ aya 80 rĩ, andũ aya 80 a mũrũ wa ithe witũ Jehu rĩ, nyonaga ta marĩ bodyguard. Watinio mũtwe kando, kũgũrũ kando, ũkaneanwo. Warĩ ũhoro mũritũ. Ngai witũ tũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Tareke gũcokerera kamũra-inĩ ga 24 nyitithanie na ga 25 na ga 26. Nao magĩgĩtonya nyũmba thĩinĩ nĩguo makaruta magongona ona mahaki ma njino. Na rĩrĩ Jehu nĩ akorirwo eigĩire andũ 80 nja, akamera atĩrĩ, mũndũ ona ũmwe wa andũ arĩa ndĩrĩneana moko-inĩ manyu angĩhonoka rĩ, ũcio ũrekete ahonoke nĩwe ũrĩrutwo muoyo ithenya rĩa ũcio wa wĩhonoketie. Wareka mũndũ arũge, wareka mũndũ arũke, we nĩwe ũrĩrutwo muoyo. Bwana asifiwe sana. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ kahinda o karĩa arĩkirie kũruta mahaki marĩa ma njino rĩ, Jehu akĩra arĩa marangagĩra ona anene a mbũtũ cia ita atĩrĩ, tonyai thĩinĩ mũmorage na mũtikareke ona ũmwe wao arũke. Magĩkĩmoraga na hiũ cia njora, auguo kururĩre. Nao acio maranganagĩra ona anene a mbũtũ cia ita makĩmaikia nja, magĩcoka magĩtonya kũndũ kũrĩa kwairigĩtwo kwa nyũmba ĩyo ya Baali thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. 26. Nacio itugĩ iria ciahandĩtwo cia kũhoerwo Baali, o icio ciarĩ nyũmba thĩinĩ, magĩciruta na nja magĩcicina. Itugĩ ciothe cia kwambarĩria Baali magĩciruta na nja magĩcicina. Hau nĩho twakinyirie mũthenya wa Sunday. No ũcio nĩguo ũrutani ũrĩa ndarĩ naguo mũthenya wa Sunday kũrĩa gwitũ kanitha-inĩ Njatha-inĩ, na nĩ tũgwĩciria maũndũ merĩ matatũ. Ngĩra andũ atĩrĩrĩ, nĩ ihinda ikinyu rĩa kunanga, rĩa gũthũkangia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kunanga itugĩ ciothe cia hoi mĩhianano. Nĩ ihinda rĩa kunanga mĩrango yothe ya hoi mĩhianano. Nĩ ihinda rĩa kũharagania nyũmba ciothe cia hoi mĩhianano. Tũhetwo hinya na ũthamaki wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ, na ũtorania wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ. Kũrĩa guothe kwairigĩtwo nyũmba ĩyo thĩinĩ ya Baali, magĩkũmomora, magĩgũtharia. Jehu akĩũraga andũ aingĩ mũno arĩa mainamagĩrĩra Baali makamĩhoya. Ũmũthĩ ũyũ andũ aingĩ nĩ gwĩtua maretua nĩ a Ngai nĩgetha mahote kũwin maũndũ-inĩ. Andũ aingĩ nĩ gwĩtua maretua tũrĩ a kanitha nĩgetha tũhote kũrĩa na kũnyua. Aingĩ nĩ gwĩtua tũretua tũrĩ ahonoki nĩgetha tũikarĩre itĩ-inĩ iria tũikarĩire. No Jehu acokanĩrĩirie andũ a Baali, ahoi a Baali, ena ũhinga, ena wara, ena ũũgĩ,
agituika muhinga kuri tondu nao ne hinga na angiagire gutuika muhinga kuri o onao matingiataukirwo na mangiataukirwo na matingiathire kuria Jehu etanaga na tondu Jehu endaga kutheria kigongona giothe kia Ahabu endaga kunina na niamerite Jehu nioigite Bwana asifiwe sana nierite Joram nierite mundu wetagwo Joram akimuria gwi thayo Jehu akimuria ndina uhoro uriku na thayo maraya wa nyukwa wothe no rogi wake ni ngunina urogi ni ahoya ya mihianano nie hitite aitiririo maguta nigetha thamakira Isiraeli ehiteire mihianano na akihitira maraya na akihitira roho wa uru wa gutunyanaga migunda ya Naboth akira Joramu nake akihisha ngari ya ita akierekera Jerusalemu muthamaki ugwitwo King Ahab aikarite nyumba yake ya iguru mena muka Jezebel akihaka githongo maitho maiguire muikurukire wa ngari uria wikurukitwo ni rugano nyendete muno rwa Jehu ni ndiruthomaga muno Bwana asifiwe sana ona matiatirire makiuria ngari cio ciathiiko moigire mutwarithirie ucio wa ngari ni wa Jehu no kagutonina Bwana asifiwe sana na atumitwo ni Jehova atumitwo ni Ngai nigetha rute wira mwega wa kugocithia Ngai niki atunganithia andu aya tondu wari mwihitwa tondu wari mugambo oigite ni ngunina nyumba ya nyukwa ni ngunina umaraya wa nyukwa ni ngunina uhoi wothe wa mihianano Ngai witu arotuiguirira tha ariu na ari ithe witu Bwana asifiwe sana Maandiko makoiga atiriri thiini wa raini ya 27 ona kio gitugi kia ihoero ria Baali magikiunanga magikiguithia thi ona yo nyumba ya Baali makimitharia makimitua kioro ona umuthi hau ni honga twakinyitie matharirie nyumba ya Baali makimitua kioro ugai ameni Ngai ni atuhe hinya no hoti tutharie ituge cia hoi mihianano tumomore nyumba ciothe cia hoi mihianano tusitue cioro na twasitua cioro tutiguthie ku Bwana asifiwe sana nyumba igituo kioro niguo kiugo kia Ngai kiroiga Ngai witoro tuteithia hari mundu wanyandikire message akinjira nyuma njathaine na ndaigua ruo muno na ndamaka muno na ibuku riu na ndaigua uria nyumba icio cia hoi mihianano ciatuirwo kioro aitia thakame nyumba cianyu ni igutuo kioro ahoi mihianano nyumba cianyu ni igutuo kioro oragani na atunyani nyumba cianyu ni igutuo kioro Bwana asifiwe sana niguo maandiko maroiga kana yaku iroiga atia wewe woro-ini ta nyandikira yaku unjire iroiga ati ndigakorwo ni ya bishop iroiga kioro na ndirari horo wa kioro tureheire horo wa kioro rucini uyu nake Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku muno ati ona kio gitugi kia ihoero ria Baali magikiunanga magikiguithia thi ona yo nyumba ya Baali makimitharia makimitua kioro ona umuthi we have power and authority nituri na hinya uheanirwo giteine gio thamaki nituri no hoti uheanirwo giteine gio thamaki ni ithui tutareta ukona tutaremenya ni ithui turenda muno ni ithui tugutarite no nyumba ciothe cia hoi mihianano twina hinya wa gucitua cioro twina hinya wa gucitua kioro na nyumba iyo twikaga ni kioro no muthe Bwana asifiwe sana gwiciria atuirwo iraino twina hinya na wathani no wathani uria twinaguo ni tondu wa cioho cia guoya
nĩ tondũ wa cioho cia mwĩtĩo, nĩ tondũ wa cioho cia kwĩyenda, Ngai agakorwo ndarĩ hamwe na ithuĩ. Rekei tũthaithe Ngai, twĩhoke Ngai na tũmenye no tunange itugĩ ici ciothe cia Baali, atĩ nyũmba ĩyo yatuirwo kĩoro ona ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ona kĩo gĩtugĩ kĩa ihoero rĩa Baali magĩkiunanga magĩkĩgũithia thĩ, magĩkiunanga magĩkĩgũithia thĩ. Onayo nyũmba ya Baali makĩmĩtharia, makĩmĩtua kĩoro ona ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Hata ya Kiswahili nasema hivyo, choo nigetha ũkĩnyite ndũgakĩae gũkiuga ni Bishop Githiri nake rĩmwe nĩ atũrigithagia. Amen. Nĩ kiugo kĩa Ngai tini, nĩ mũgambo wa Ngai na wone hinya ũrĩa wĩ naguo. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 28, ũguo nĩguo Jehu aninire ũhoro wothe wa kũhoya Baali kũu Isiraeli. Ndiakĩririe hau, no tareke ngĩrie ndagĩka-inĩ ĩno karaini ga 29. No rĩrĩ, ha ũhoro wa gũtigana na mehia ma Jeroboamu wa Nebati marĩa ehirie na agĩtũma Aisiraeli onao mehie nĩ ũndũ wa mũrĩ, Jehu ndatiganire namo. Naguo ũguo nĩ ta kuuga ndatiganire na mĩhianano ya njaũ ya thahabu ĩrĩa yahandĩtwo Betheli ona Dani. Nake Jehova agĩkĩra Jehu atĩrĩ, tondũ nĩ wĩkĩte wega nĩ gwĩka maũndũ marĩa nyonete me kĩhoto, ũgeka nyũmba ya Ahabu o ta ũrĩa maũndũ mothe marĩa marĩ ngoro-inĩ yakwa matariĩ-rĩ, ariũ aku anginya rũciaro rwa kana nĩ magaikarĩra gĩtĩ kĩa ũnene gĩa Isiraeli. Haha nĩ tũrabatara gũthoma ariũ na ithe witũ, tondũ mĩciĩ-inĩ itũ tũciarĩtwo nĩ ago na aragũri, mĩciĩ-inĩ itũ tũciarĩtwo nĩ aici, tũciarĩtwo nĩ atunyani. No rĩrĩ, we no ciarĩtwo nĩ mũhoi wa mĩhianano-rĩ, tondũ nĩ ũrutaga ũira kũiga mamu wanyu arĩ mũhoi wa mĩhianano-rĩ, cũcũ wanyu arĩ mũganga-rĩ, guka wanyu arĩ mũndũ wa ngai cia Baali-rĩ, we nĩ wahonokire. Rũciaro rwaku nĩ rũkũrathimwo na gũtikũringana na kĩhumo gĩaku, gũtikũringana. Jehu arathimĩirwo ciana ona mbararĩtie ngai cia Baali, akĩrwo rĩu-rĩ, ciana ciaku igũtũra ciathanaga, tondũ maũndũ marĩa Jehu weka-rĩ, ona ũtarĩ mwega-rĩ, weka maũndũ marĩa me ngoro-inĩ yakwa, weka maũndũ marĩa me ngoro-inĩ ya Ngai, weka maũndũ marĩa Ngai acirĩire gwĩka. Nĩ wahingithia ũrathi ũrĩa ndendaga ũhinge wa kũninithia nyũmba ya Ahabu. Ona korwo mĩhianano ya Jeroboamu wa Nebati ndwahotire kũmĩnina-rĩ, ũrathi wa Ahabu ũrĩa warĩtio na kanua ka mũndũ gwĩtwo Elijah nĩ wahingirie. Amen. Ngai witũ aromũrathima. Ũhoro ũcio nĩ tũgũthiĩ na mbere naguo, na nĩ tũkũhoya Ngai atũhe ũũgĩ na tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda, tondũ Ngai witũ harĩ na ũndũ arenda. Ariũ na ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, twĩna hinya wa kunanga itugi cia ahoi mĩhianano, twĩna hinya wa gũtharia imamo cia ahoi mĩhianano, twĩna hinya wa kũmomora mĩako yothe ya ndaimono, twĩna hinya wa kũgocithia Ngai ũrĩa watwĩtire mũthenya na ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Tauni nĩ kũrĩ andũ manyonaga ũguo rĩngĩ mageciria gaka gathuri gakagwa-rĩ, ndingĩgwa itarutĩte wĩra wa kũng'aũrania mĩhianano, ndiĩthira itarutĩte wĩra wa gũkenia Ngai ũrĩa wanjĩtire, ũrĩa wĩ ngoro-inĩ ya Ngai. Nĩ anyararĩte mĩhianano, Ngai nĩ athũire ahoi mĩhianano. Ariũ na ithe witũ, na Ngai andeithie na ahotithie kugĩrĩria na kwananga wĩra wothe wa ahoi mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ Ngai ũyũ e gĩtĩ-inĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩmũrema.
Ngai uyu egitĩ-inĩ gũtirĩ ũndũ ũmũhotaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jehu ndarathimirwo rũciaro rwake nĩ ũndũ ũngĩ, nĩ tondũ ekire ũndũ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio, akĩrathimirwo njiarwa. Bwana asifiwe sana. Tũgĩtuĩria ũhoro wa mũthamaki wetagwo Jeroboamu wa Nebati, nĩ ũkuona maũndũ maingĩ mũno mahithe thĩinĩ wa mũthamaki ũyũ. Nĩ ũrona mawaganu maingĩ mũno me thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo King Ahab na Jezebel. No nĩ ũrona mũgambo wa Elijah ũkĩgwa, na mũgambo wa Elijah wagwa woirwo ũgĩkũrĩra moko-inĩ ma mũndũ wetagwo Jehu. Bwana asifiwe sana. Ngai tũrotũteithia. Ndiũĩ kana we wĩ thĩinĩ wa roho, ngoro rĩngĩ niĩ nĩ itarĩ thĩinĩ wa roho. Ndiũĩ kana hihi nĩ gũkũ-entertain ndirakũ-entertain, ũkorwo we nĩwe mũhunjia, mimi sijui, lakini twĩna hinya na wathani. Ona itoĩ mũno rĩ, nĩ tũgũtharia mĩako ya ndaimono. Ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai rĩ, ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ rĩ, ona itakinyanĩrĩtie ithimi cia gũkorwo handĩte kĩgongona rĩ, Ngai ũndeithie na ũndongorie. Mĩhianano nĩ ngũmiugĩrĩria ũrĩa ũkũhotithia. Na kĩgongona kĩhandagwo nĩ mũndũ, Ngai agagĩkĩra hinya. Gĩkĩ ũguo handĩte kĩgongona, niĩ njũĩ nĩ niĩ handĩte, Ngai agakiuma thutha. Nĩ mũndũ ũtuaga matua ma kũrutĩra Ngai wĩra. Bwana asifiwe sana. Na ndakĩhanda ngakĩhokera Ngai ũrĩa we, ngakĩnengerana moko-inĩ ma Ngai ũrĩa we, niĩ ndarũthĩrĩrio ngagwo ho, hinya no tonania wa Ngai ũkonekana ho, ũũgĩ no ũguũrio wa Ngai ũkonekana ho. Bwana asifiwe sana. Ihiga nĩ Jesu Kristo. Erire Petro, Simeoni mũrũ wa Jona, James, othe tondũ marĩ arutwo a maũndũ me thĩinĩ mũno a Jesu Kristo, akĩra Petro, nĩ harĩ we ngaka kanitha, nĩ harĩ we ngaka kanitha. Ũguo kanitha nĩ wakagwo igũrũ rĩa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nginya ona itugĩ ciakwa ngoma itikawĩinainia. Amen. Ona itugĩ ciakwa ngoma itikawĩinainia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai angĩkorwo nĩ ũnjĩhokeire gwaka kĩgongona gĩa Theophilus, reke gĩtikanainamĩrĩre mĩhianano, reke ndikanatũgĩrie mĩhianano, na ndikanagĩe na thito ya kũiga nguo cia hoi mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega. Nĩ twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa kerĩ 10 na twambĩrĩria thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 15. No rĩrĩ, Ngai angĩtwĩtĩkĩria, Ngai angĩtwĩhokera, ũhoro ũcio thirĩre hau nĩ tũkũiganĩra. No angĩenda ũthiĩ na mbere nĩ wĩra wake, nĩ kiugo gĩake, niĩ ndirĩ na thĩna. Nĩguo andũ njathagwo, na ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũnjathaga, nĩ ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ndehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndehitha guoko-inĩ gwaku harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia na mũcukani. Ndahitha andũ aya guoko-inĩ gwaku, ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndamanengerana harĩ we Ngai, marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Tũhe ũtaũku wa ũhandi wa kĩgongona, tũhe ũmenyo wa gũtharia mĩako yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoera andũ aya, ndamanengera na moko-inĩ maku, ndahoera icunjĩ ciao, mĩhothi yao,
taithi yao, sacrifices yao ciguoko-inĩ gwaku, na nĩwe mathaga marute mũrĩithi mwega, nĩwe mathaga rĩrĩa megũtapa anointing, nĩwe mathaga rĩrĩa mekũhanda, nĩwe mathaga rĩrĩa mekũgocithia wĩra waku. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku, ũmarĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV. Theophilus TV.